Arutwo milioni 1 aria magatiriha mehaririria maigeranio cia bururi Jumatatu ino matanyitwo gukambia kigeranio gia KCPE wa keri na thirikari iroiga ni ihotorete gutigirira gutiri kigiria ona kimwe gikugumira arutwo. Kumana na mbura nene iria ikoretwo igithii na mbere kura miena itiganite ya bururi, kuri na uhotekeku wa ceceni imwe gukananyitithanio kuona kuri na cukuru imwe irikitie gutharario ni mbura. Miena ya Garissa, Samburu, Marsabit, Mandera na Wajir no kwirigiriirwo guthii na mbere na kwamukira mbura nene na guku ni kumwe gwa kuria kuratuika kuri na uhotekeku wa ceceni kunyitithanio kumana na miyuro. Gukiri uguo, afitha a igeranio hamwe na makomishona a kaunti ni megukorwo na unyitaniri wa hakuhi niguo gutigirira ceceni ciothe ni ciamukira igeranio. Ndumiriri kuma ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura no iguthii na mbere nginyagia mweri-ini wa 11 na honge cieri ni iraranirie niguo gutigirira murutwo wothe nieka kigeranio. Mehaririria maigeranio cia bururi makiambiriria Jumatatu ino, thirikari ni iranire ati mibango yothe iri cemba niguo gutigirira gutiri kihinga ona kimwe kiagumira arutwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.